Kieni Wainaina Njoroge aramwira urigitani thibitarĩ-inĩ o mathaa manini mbere wa ndereti ya kũhagũra Rigathi wa Gachagua ĩkĩrĩrwo thukura kana Mumbunge wa Kieni Wainaina Njoroge aramũkĩra urigitani thibitarĩ-inĩ o mathaa manini mbere wa ndereti ya kũhagũra Rigathi wa Gachagua ĩkĩrĩrwo kura rũciũ. Wainaina kũringana na Rigathi nĩ wamwendeirie mũgũnda mwena wa Kakuret no agĩcoka kũhũra kĩrori atĩ Rigathi ahagũrwo atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa ungumania. Akenya mamakĩte o mũno makĩria. Akenya mwena wa comment section makorwo makĩandĩka hena betio ithera gaikia muho wake akauga Ngai nĩ arihanagĩria na mangĩ Simons akauga arongererwo maĩ tutware ushuru tukimugeithagia o hanini arongererwo maĩ kũu tutware ushuru tukimugeithagia nguko githoma ndumiriri kana comment iyo ya mangĩ Simons o ringi arongererwo maĩ kũu tutware ushuru tukimugeithagia hanini na kare Amos Reshni akauga ndakagerie gukua nigetha one Ngai wa Gachagua na sinia mango wa mĩoro akauga ũyũ nĩ akarehwo mbunge ona enda gũka na marigitari kinya mahiũ oke nao lazima awajibike. Na Peterson Mbunge akauga 35 acres or 40 acres tell him we want truth of that matter of land. Na JJ akauga hosi ni gani tukamuone tumsalimie. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro nĩ Ngongoyo na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ.